Nĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa mũtino wa Sachagwan wahanĩkire kaunti-inĩ ya Nakuru barabara-inĩ nene ya kuma Nakuru gũthiĩ Eldoret kũrĩ mwaka wa 2009 na gũtiga andũ matanyihĩire 200 makuĩte. Na ũmũthĩ riuma igongona rĩa kũririkana arĩa makuire na arĩa mahonokire mũtino-inĩ ũyũ, igongona rĩrĩa mothiũ ma andũ arĩa morirwo nĩ endwa ao mekũihũrĩtwo nĩ matarania rĩgĩtongorio nĩ Father Evans Kulei. Paul Kinyanjui wa ũkũrũ wa mĩaka 46 nĩ ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, na haha agetha rĩtwa rĩa mũtumia wake ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio Naomi Kinyanjui, gũkũ akiuga we mũtũrĩre wake nĩ wagĩire na igũtha inene. Mũtumia wakwa nĩ akuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio na agĩkĩndigĩra ciana, na angĩkorwo ndĩna ihinda iritũ mũno nĩ tondũ ndirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka. Ona rĩrĩa ndaiguire rori ĩyo nĩ ya kana mwaki, nĩ ndarigirwo nĩ wa gwĩka na ngĩhana ta mũndũ wa kĩĩga, ngĩrigwo nĩ atĩa ingĩka. Kinyanjui augĩte hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio wahanĩkire, thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya Mwai wa Kibaki nĩ yamerĩire ciringi mirioni 30, no ũndũ ũcio ndwakinyanĩirio. No tũteithio na ũteithio ũngĩtũma ciana iria hihi twatigĩirwo tũhote gũcitwarithia na mbere, no nginya kumanagia na hĩndĩ ĩyo ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mĩaka 10 rĩu ĩrathira gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tuonete. Aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ moririe mũmbunge wa Molo ũrĩa nowe mũtongoria tu gwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ kũmateithĩrĩria gũkinyĩra thirikari kuona mahana ta mariganĩire. Ona gũtuĩka a Kenya aingĩ no makorwo mariganĩirwo nĩ mũtino ũcio na gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao, arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ na kũũrwo nĩ andũ ao, mbica ya ũndũ ũcio na ruo rũrĩ ngoro-inĩ ciao. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore.